Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Karangũ nĩ akorwo address ndeto ici ciĩgiĩ we gwĩtia divorce na kwenda gũkorwo divorce Triza before nguonia ũrĩa Karangũ akorwo address ndeto icio na njĩra mwanya mũno. Ũũ nĩguo Triza mamake Mũraya ahana thutha wa kũrekia kĩhiko gĩake na Karangũ na kũiga thĩ mawĩra ma kũrĩma ng'ombe na ngũkũ kũrĩa Gatũndũ. Andũ aingĩ mũno nĩ magucĩrĩirio nĩ ũrĩa Triza kĩhana thutha wa gũgĩkorwo agĩteanĩria kamũtũrĩre kauga kũrĩa Gatũndũ na kumbatĩria kamũtũrĩre gaka karonekana karĩ kahũthũ. Ndiũĩ kana we nĩ ũraunga mkono Triza athiĩ na mbere na kamũtũrĩre gaka ga kwĩhaka tũ makeup, kũgema na kuoya tũ endorsements, kana acoke abacĩrĩre mũciĩ wake kũrĩa Gatũndũ akĩrĩmaga ng'ombe na ngũkũ. Oroho Triza arĩ mũbango-inĩ wa kwanjĩrĩria thabarĩ thutha wa gũkĩ-make deal na kambuni ĩmwe ya mathabarĩ a travelling agency, kũrĩa tũronire makĩ-make deal ĩyo. Triza ndakĩrĩ araria mũno ũhoro ũkĩgiĩ rĩrĩa akwanjia mathabarĩ maya, no kũrĩa Gatũndũ Karangũ nĩ arathambirie mũciĩ ũcio wa Triza, ready kwamũkĩra Triza acoke mũciĩ despite ndeto iria ikoretwo ikĩario ciĩgiĩ Karangũ gwĩtia Triza divorce. Karangũ akĩonekana ta arahoria ndeto icio ciĩgiĩ gwĩtia Triza divorce kana kwenda divorce Triza. Ũũ nĩguo akorirwo akĩra mũrũmĩrĩri wake ũmwe ũgwĩtwo Ruben Kei, ũrĩa ũkũmwĩrĩte atĩ akorwo akĩingata Triza kuona Triza nĩ aramũhe stress na kũmũconorithia gũkũ nenda-inĩ. No Karangũ nĩ akorirwo akĩrũga mbere na akorwo akĩra mwanake ũyũ atige icio, akĩmwĩra Triza is my wife and mother to my kids. Karangũ akĩonekana kũhoria ndeto ici kũratuĩka atĩ rĩu nĩguo retia Triza divorce, we arakindĩra atĩ bado Triza no mũtumia wake na nyina wa ciana ciake.